Barabara. Rĩu kũratuĩka kũrarĩ na maũndũ ta maya mĩciĩ-inĩ ya Nairobi, Gĩthumo, Migori, Naikuru, Kakamega na Gĩtarĩ. Nĩ kũrarĩ na kĩrĩa andũ makĩiyũkia kana mataũni-inĩ macio, andũ amwe makĩiyũkia mĩto ya mũtongoria wa Azimio Raila Odinga, ũrĩa ũrendaga kũgĩa na mĩrũrũngano kana ũrĩa ũretetie mĩrũrũngano ta ĩno, agĩtetia maũndũ matatũ. Kamau, wa mbere, atĩ maica mena goro, indo cina goro, gũtũra bũrũri wa Kenya nĩ ruo nĩ ũndũ wa ũrĩa maica magĩte goro. Wa kerĩ, kuga ũrĩa kamĩtĩ ya ithurano bũrũri-inĩ na mĩhaka ya icigo cia ũmbunge ĩtagwo IEBC ĩkũmbwo. Ĩrathondekwo kana ĩrombwo. Already wĩra nĩ ũrarutwo, by the way, wa gũthondeka IEBC. Everything is in gear, top gear. Wĩra no ũrathiĩ na mbere. Na wa gatatũ rĩ, gwĩkũa nĩ tondũ nĩ gwĩkũa atĩ nĩ aiyirwo gĩthurano kana ũhotani wake nĩ waiyirwo. Rĩu makauga atĩrĩrĩ, atĩ o mũthenya wa Jumatatũ, o mũthenya wa mwambĩrĩrio, mwĩbange ta bũrũri kũrĩkoragwo na maandamano. No President William Ruto nĩ aramacokeirie, tondũ nĩwe president. Aramera wa mbere, thirikari yake ndĩgwĩtĩkĩra uni wa watho na gũtirĩ mũndũ ũrĩ igũrũ rĩa watho. Ithuothe twĩ rungu rwa watho na gatiba ya bũrũri. Page 2 na page 3 nĩ mbica icio cia mũthenya wa ira. Kũndũ gwakĩtio mĩaki, kũrĩa kũngĩ indo itharĩtio, kũrĩa andũ angĩ magĩka ũndũ, na kũmwe rĩ, kũngĩ andũ marathiaga na mbere na kũruta wĩra wao wa kawaida. Na kũngĩ atongoria marahuririo, maranyitirwo. Ta rĩu he mũtongoria ũmwe kũrĩa Naikuru, former Nakuru Speaker Joel Kairo. Ndiroĩ nĩ wa ngurubu ĩno, nĩ hĩndĩ ndamenya. Kwaria ma, niĩ ndiroĩ Kairo nĩ wa ngurubu ĩno. Nĩ hĩndĩ ndamenya. Ndamuona haha ekĩrĩte nguo ici irekĩrĩtwo mũthenya wa ira. Na Joel Kairo rĩ, arĩ speaker wa kaunti ya Naikuru. Niĩ nĩ hĩndĩ ndamenya nĩ aranyitirwo marĩ na Nakuru County ODM chairman Bernard Muluka, na maragĩikio thĩinĩ kũrĩa Naikuru matongoretie mũrũrũngano. Haya, nĩ ndĩrona anake na athuri maraka harĩa Eldoret, men at work at a construction site. Haha nĩ gwaka maraka bimu, nona nĩ bimu maraka. Koramu koramu haha matirĩ na rũu. Ome Haya, wĩra-inĩ. Gũkũ ũngĩ rĩ, ũngĩ Hena mbica ya rĩrĩ ya mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, Opiyo Wandayi. Ahurĩtio ta ngima hiũ. Harĩa nja wa City Hall gũkũ Nairobi, oetwo igũrũ igũrũ agĩikio ngari-inĩ ya borithi. Hana ndũrekagwo kinye thĩ. Ũngĩhutia thĩ ndũrĩ no ũre. Oh, oh, kana ũngĩkinya na magũrũ merĩ. Ũngĩgĩkinya thĩ wakĩũra. No ũgĩkinya na kũmwe ndũngĩũra. Rĩu githĩ haha woyagwo igũrũ igũrũ, wambe weherio, na kaingĩ kũnyitagwo rĩrĩ ũrĩa ũroneka nĩ ũracocera. Rĩu he kaũndũ ndĩronire ira. Ũngĩhĩragwo. Nĩ ndetigĩrire borithi. Borithi marekaga ũguo, Kamau ĩ, marehumbĩte ta arũrũngani. Ine mũgoka we nginya ũkĩrutaga ihiga ũkiugaga "must go". Kiugo kĩrĩa kĩrakĩhũthagĩrwo nĩ "must go". We ithuĩ ndĩragĩũka ũkiugaga "must go". Kumbe thigari nĩcio mwĩ nacio. Na aroka akwĩrĩte atĩrĩrĩ, ah, ici thigari ũcio ndũngĩgĩtũtwara. Mwakinya, mwakinya harĩa Kĩmariamu kĩrĩ, Agakwĩra ingĩra. Ũkehera. Kagarũrũka ũkarigwo katuĩka mũborithi. Ũgatigwo wĩika ũkona waingĩrio. Page 5 tũngĩthiĩ ho rĩ, hĩndĩ ciothe Nairobi kwĩna maandamano rĩ, arũrũngani kaingĩ maumaga itũra rĩtagwo Kĩbĩra. Na Kĩbĩra ndiũĩ itũra rĩu, Kĩbĩra nĩ kũrahingĩtwo mũno barabara nĩgetha andũ acio matikoime kuo, tondũ Ngong Road, Lang'ata Road na Southern Bypass, icio nĩ njĩra ithatũ iria cingĩraga Kĩbĩra. Ngong Road, Lang'ata Road na Southern Bypass, icio irarĩ hinge nĩ borithi, andũ acio matikae kuma Kĩbĩra, tondũ anga acio mangiuma kũu rĩ. Nake Raila Odinga, mũtongoria wa Azimio, kũratuĩka ararĩ mũkawa wa Serena. Agĩthiĩ kuma rĩ, tear gas. Tondũ ngwĩciria arendaga kuma mauma rĩ, marendaga maingĩre mũciĩ wa Nairobi gatagatĩ. Marakora kũu nĩ kũgirie na maraikĩrio nginya maĩ, na maĩ mau anga mũndũ nĩ ethũaga i. Nĩ ũgwĩthũa ma. Me mwĩthũa mũno. Rĩu eka atĩ aremwo kũingĩra CBD rĩ, aracoka na Upper Hill. Rĩu athiĩ na Upper Hill nĩguo arahotire kũingĩra Eastlands. Na kũrĩa Isili. Na kũu guothe aragĩthire rĩ, mũingĩ naguo ũrakiumũrũrũkaga gũkĩnyitanĩra nake. Page 6 president hetwakorwo twaiga araugire ithuothe twĩ rungu rwa watho. Gũtirĩ mũndũ wĩ igũrũ rĩa watho. Nĩguo. Na uni wa watho nĩ maũndũ marĩa ategwĩtĩkĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Ithuothe tũrũmĩre watho na gatiba ya bũrũri ũrĩa aroiga. Araugire egwathana kũringana na watho. Deputy President Rigathi wa Gachagua nake arauga ira, nona ira, nĩ twate mbia 2 billion. Tũrateirwo nĩ ciringi 2 billion. Igĩrĩ nĩ ciora ira. Ona ndamaka atĩ Nairobi, kanjũ ya Nairobi kana kaunti ya thirikari ya kaunti ya Nairobi rĩ, ĩrũngataga ciringi milioni 5 o mũthenya na 300,000 cia parking peke yake. Irio icio nĩ irorire ũguo every day. Na iria nĩ gĩcunjĩ gĩa 30% kĩa mahũthĩro kana mahũthĩro ma thirikari ya kaunti ya Nairobi. Mũthenya wa ira nĩ yate 5.3 million na parking. Na rĩu tũtinatara andũ arĩa marĩhaga mbeca cia o mũthenya. Okay. Tũthiĩte tũthiĩ to Nairobi, ũngĩthiĩ page 8 kũhĩtũkĩra to Nairobi tu kũrarĩ na ngahĩha kũndũ gwĩtagwo Gĩthumo nakuo kũrarĩ na thĩna, na kũrĩa Gĩthumo kũrarĩ nginya na looting. Looting nĩ kĩ Kamau? And vandalism. Nĩ gũbora, kũiya na gũthũkangia. Nĩ kũiya na gũthũkangia indo cia mũingĩ. Gũbora. Looting and vandalism. Kũiya na gũthũkangia indo. Na Gĩthumo page 8 nĩguo kũrarĩ, nĩguo kũratindire. Nĩũrona kanda ĩ hau ĩgĩikia ihiga. Aya, atĩ maracinire wabici ya UDA. Vandalize. Irathũkangirio na ngari irarĩ hau nja rĩ, cirathũkangio ciothe. Rĩu ngari citũmĩte mũtu ũgĩe na goro na kĩ? Rĩu nĩkĩo Kenya rĩmwe mathegaga gwĩtwo maandamano, magetwo ĩgatiga gwĩtwo mũrũrũngano, ũgetwo kĩ? Ngũĩ. Aya, kwĩna atetia na Azimio maranyitirwo na andũ maigana ũna mareka atĩ marakĩgurario. Mũndũ ũgwĩtwo Senate Minority Leader Stewart Mazayo, ũyũ nĩ senator wa Kilifi. MP kana mũmbunge wa Unguja Opiyo Wandayi, mũmbunge wa Kilifi South ũgwĩtwo Ken Chonga, na mũmbunge wa Malindi Amina Mnyazi, na amwe arĩa maranyitirwo na maraikio thĩiniĩ. Mamba gũtwarwo ha DCI maracokire maratwarwo Kiambu borithi. Rĩu andũ a Kiambu mararigagwo nĩkĩ kũnyitanire ũguo, tondũ Kiambu harahingĩtwo gabarabara. Nona gabarabara ĩrĩa, nona harĩa kanitha-inĩ wa Catholic wa Kiambu. Hararĩ hahinge. Ũgĩũka na golf rĩ, umĩte na kĩrigiti hararĩ hahinge. Na bado rĩu kuma ningĩ haha borithi-inĩ hararĩ hahinge. Nona rĩu njĩra ya kuma andũ kuma kĩrigiti mararĩ na thĩna mũno kũ access Kiambu town. Tondũ harekĩrĩtwo mũgĩko wa kĩrori. Aya, page 9 no icio twagĩthoma cia Mheshimiwa Raila Odinga mũtongoria wa Azimio arauga o mũthenya wa Jumatatu nĩ maandamano. O Jumatatu maandamano. Koguo o Jumatatu tũgate bilioni 2. Koguo twathi mweri ũmwe tũgũte bilioni 8. Twathiĩ mwaka 12 times 8, that is 96 billion. 96 billion. Twathi mĩaka ĩna tondũ nĩyo tũgĩtigĩtie tũthurane. 400 billion. Aya, ĩno mwaka ũrorete gũthira kuma twathurana. Katwatigia kĩ? Ni twagĩtigia mĩeri ĩtano. Twatigia April, May na June na July. Mwaka wĩitĩke. Twatigia April, May, June and July. July. Tondũ twathuranire August. Haya, tũrerwo atĩrĩrĩ, kĩrabu gĩtagwo Pit Stop Club, Pit Stop. It was vandalized and looted, while Imperial Sarova Hotel and Quickmart Supermarket were pelted with stones. Marahuria nginya supermarket na mahiga. Other areas affected were Post Bank, Naivas Supermarket and Mayfair Building. Cirahurio na mahiga piũ. Haya. Page 11, Minister wa Ukui, ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen, nĩ etĩtwo nĩ jaji atarĩrie nĩkĩ bũrũri ũgũtakoragwo na cioro barabara-inĩ ici nene. Ũngiuma Mombasa nginya Gĩthumo, ĩyo nĩ bara nene. Ũtathiĩ bata mũkawa wene, gũtirĩ kĩoro kĩa mũingĩ. No wĩteithirie tũmahuti-inĩ. Ũngiuma Nairobi ũthiĩ nginya Nanyukie, ĩyo nĩ bara nene. Ĩyo nĩ highway. No ũrũgamire harĩa Bantu. Harĩa ha mũrata witũ. No wa ngũkũ. Wa ngũkũ. No ũtonyire hau ndegũkũgiria. Ũngiuma kũ nĩkũ kũngĩ bara ĩngĩ nene. Garissa Road. Ume Nairobi ũthiĩ nginya Garissa. No ũcarĩrĩirie hakũmatua harĩa Magogoni. Kana ũtonye ha ndegwa harĩa Dillons. Oh, ii. Ndegũkũgiria mũndũ mwega. No noigua nĩ kĩero kĩa mũingĩ kĩa mũndũ kĩũmbe kĩu ti kĩa mũingĩ. Nĩ kũbatiĩ gũkorwo na cioro cia mũingĩ highway-inĩ. Na nĩ gwathanĩtwo ũguo gatene mwaka wa 2020. Rĩu minister nĩ abatiĩ athiĩ atarĩrie atĩrĩrĩ, cioro cia mũingĩ rĩ barabara-inĩ rĩ mwagĩte gwaka nĩkĩ? Ta rĩu rĩ haha kĩnarĩ nonaga ũrĩa hakoragwo he nyeki nduru, wĩciragia ĩrurĩtio nĩkĩ? Nĩ andũ gwĩteithĩria hau. No gwakwo hagĩrĩire kĩoro hau. No gwakwo hatangĩakwo kĩoro hau kĩnarĩ Nĩcio kĩrĩ hau mũgũnda wa mũtitũ-inĩ. thirikari. Na nĩguo heharie nĩ matũgũtire mĩtĩ yarĩ bara. Ona hangĩakwo kĩoro rĩ gĩtineo na kĩa itũra rĩu Marĩhagia. mamanĩnji. Na kĩoro kĩu nĩ hau nĩ hegũkũra, nĩ hekũgĩa ta gataũni ka mũthemba. Haya nĩ tũikũrũke twema kĩnũngi ikũrũka ikũrũka ũtanakinya Naivasha, ũtanakinya Heritage. Arai. Handũ ha gũthiaga Kana harĩa. Kayole. Haya, hau kĩoro nĩ tũthiĩ. Ndaramia na kuu mbere. Ta rĩu tũrũgamaga ndaramia ithuothe. Na nĩũĩ, na nĩũĩ nĩ mahĩtia tondũ mũndũ ona ndarĩ kĩndũ akũgũrĩra no ũkathiĩte kĩoro. Ndanagũra cai, ndanagũra thambutha, ndanagũra ona kĩ. No nĩ ũkanahũthĩra kĩoro na athiĩ. Rĩu ĩno ya gũthiĩ na nyuki rĩ, andũ mathiaga wona mbathi yarũgama handũ. Kona arũme mateng'erete na kũu. Na atumia mateng'erete na kũu. Ningĩ Na magacoka. nĩũĩ ona mathumo Na nĩ macio. mahĩtia. Na mathumo macio to mega na environment. Ona mũndũ magĩkorwo e mũrwaru nĩ ekũrwaria andũ arĩa angĩ. Koguo nĩ tũbatiĩ gũkorwo na cioro Nĩ ũndũ wa cia nginya mũingĩ. ũtheru. Na cioro ici ciakwo inengerwo njeci ya itũra rĩu. Mama nĩ nji. Anake maheo Marũgamĩre mawĩra. cioro icio. Na ũkuona ga center kanjia hau. Tau harĩa, nĩwona harĩa kĩnarĩ? Hangĩũka wega mũno. Kangĩũka wega mũno. Kwanja ona ũkamba kũnyua gacai. Ĩni, hangĩthakara. Anake aya mendagia mbembe haha cia kũhĩhia rĩ, matiĩrwo nĩo mekũmanage cioro hau. By the way. Na tũgayane tondũ tũhakaine hau. Soko mjinga nĩ nĩho, nĩho tũgayanĩire. Tũthiĩ page rĩrĩ. Page 14 Njoroge. Mũtumia ũmwe gwĩka ũguo etagwo Mary wa Njũgũ. Nĩ wa mĩaka 76. Mũtumia. Mary wa Njũgũ rĩ, kwao nĩ Karatina. Karatina nĩ ngũkuona. Ndiũĩ nĩkĩ ndaigua rĩtwa wa Njũgũ rĩkĩrĩa. Nĩ rĩtwa rĩtangĩriga mũno. Mũno. Rĩu rĩ, wa Njũgũ nĩ ahikĩte. No kũrĩ mwaka wa 1988, mũthuri wake agĩkua. Akua rĩ, wa Njũgũ akĩingatwo nĩ brothers cia mũthuri wake. Na magĩtũgũta irio iria ciothe ahandĩte. Nineteen? 88. Aciari a wa Njũgũ rĩ, baba wao egwĩtwo Kĩhagĩ wa Mbuthia. Makuĩte o 1973. Makuĩte tene mũno. Wa Njũgũ no igua mũthuri wake nĩ akua. Aingatwo nĩ brothers cia mũthuri. Angĩthiĩ kũ? Angĩcoka kũrĩa aciarĩirwo. Acoka kũrĩa aciarĩirwo nĩguo aciari nĩ makuire. No nĩ matigĩte mũgũnda wa ĩka ithatũ turuma mũgwanja. 3.7 acres. Kũrĩa Nyĩrĩ. Gũkinya kuo rĩ, kũrĩa ahikĩte Karatina. Gũkinya kwao rĩ? Kwao rĩu nĩ kũ? Nĩho ndĩrenda gũkwĩra rĩ. No Nyĩrĩ. Gũkinya kwao mũciĩ rĩ, ndĩrona ta kũretwo iria-inĩ Kairia, the estate. Iria-inĩ nĩ ndakuona. Iria-inĩ Kairia. Gũkinya kwao mũciĩ rĩ, agĩkora ciana ciao igĩrĩ. Brother yake na sister yake. Makĩmwĩra gũkũ ndũrĩ kĩndũ. Nĩ wahikire. Nĩ wahikire. Akĩmera nĩ kũrĩa ndaingatwo. Na gwatũgũtwo nginya Na kila kĩndũ gwatũgũtwo. ndatigwo itarĩ kĩndũ. Makĩmwĩra tũĩ nĩ wahikire. Koguo mũgũnda ũyũ wa ĩka ithatũ na nuthu kana na point seven nĩ witũ na mũrũ wa maitũ. Ndarĩ kĩndũ atĩ ekũgaya. Rĩu Njoroge wa Gĩthĩnji mũtumia ũyũ ena thĩna mũingĩ tondũ ona ciana ciake igĩrĩ ciĩ njehera. Nĩkĩ? Ũmwe gũtuĩkaga atĩ athitangĩirwo atĩ nĩ anyitirwo na bangi, na ũcio ũngĩ atĩ attempted rape. No nĩ ũmwe nĩ ahetwo bodi ya ciringi ngiri magana merĩ cikaga. Rĩu mũtumia ũrauga rĩa mũico kuona mwana wake amuonire 1995. How many years ago? 27 years, 28. 1995 nĩguo onire mwana wake rĩa mũico. Arauga ona ndoĩ kana e muoyo kana nĩ akuire. No ũcio ũngĩ nake nona e njera. Rĩu rĩ, arorũra gũkũ Nairobi akĩhoyaga ũteithio. Akauga atĩ ona rĩrĩa aumĩte kwao Karatina agoka Nairobi rĩ, nĩ aiguaga ena thayũ tondũ ndarona mwarĩ wa nyina na mũrũ wa nyina arĩa mamũnyarirĩte kũrĩa mũciĩ. Akona amehereire nĩguo ena thayũ. Mũraima mwarĩ wa nyũkwa mũgũnda nĩkĩ? Na ti wanyu, ona inyuĩ nĩ Nĩ wa gũtigĩrwo. thoguo. Nĩ gũtigĩrwo. Atĩ tondũ nĩ ahikĩte na nĩ ateirwo. Na ti gũteo nĩ kũingatwo. Rĩu mũtumia ũyũ Njoroge na thĩna na ruo rũingĩ mũno arĩ gũkũ Nairobi. Na rĩu ena mĩaka 76. Ena mĩaka 76 nĩ cũcũ. Na ciana ciĩ njera. Ciana ciĩ njera. Ndarĩ no nĩ mahetwo bodi akaga mbia cia kũmaruta tondũ arauga we mwenyewe kuona irio nĩ thĩna. Ũgũkĩruta kona ndũrĩ na ha gũkona na ha gũkomia rũbaru. We mwenyewe kuona kĩndũ angĩrĩa nĩ thĩna. Harĩa ategemeire nĩ harĩa kamũgũnda ka mũthuri wake kũrĩa aingatirwo no anga andũ matirĩ tha. Ni ndimenyaga nĩkĩ. Yani mũndũ aingatwo kwa kũrĩa hika acoke aingatwo kwao mũciĩ. Nĩ kũria ndĩreyũria atĩrĩrĩ ũraima mwarĩ wa nyũkwa mũgũnda kana mũrũ wa nyũkwa. Na onawe nĩ gũtigĩrwo. Kandũ matarĩ tha. Rĩu arore kũ aingatwo kũrĩa ahikĩte acoke aingatwo kũrĩa aciarĩtwo. Kamau ũyũ ti mũgĩkũyũ. Nĩ mũndũ mumĩte Ndembo. Blood sister. Andũ Ngai. Nĩ mĩciĩ nĩ yatuĩkire ya gũcindana no ũtongete mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ no ũikaire wega mũno no ciana ciake ithiĩte wega. Cio nĩ ũrimũ andũ makwa atĩrĩrĩ. Andũ kuga makĩmũcuka makiuga ona ciana ciake ciĩ njera. Arabu nĩ wona ti mahĩtia make. Tondũ kũrĩa nĩ kũingatwo ingatwo nĩ brothers cia mũthuri akua. Gũkũ nakuo rĩ ona thirikari nĩ yagĩrĩire kũmũteithĩrĩria kũrĩa agaya indo cia mũrũme. Ĩni ena raiti. Na mũtumia agayaga kweri. Kweri. Haya ainũka kwao kũrĩa ĩru kũrĩa arauga gwa baba na mami. Akora mwarĩ wa nyina mamwĩra gũkũ ndũgũikara ndũrĩ kĩndũ gũkũ nĩ wahikire. Athuri mũndũ akiumagara kana mũciari nĩ atigaga era ciana ciake indo ici nĩ cianyu inyuothe gũtirĩ mwana na rĩana. Gũtirĩ wa mũgongo na wa nda. Gũtirĩ wa nda na wa mũgongo. Arabu rĩ kĩndũ gĩa baba wanyu ti gĩaku nĩ gitũ. Twĩ ciana cia mũciĩ. Yes, ũthiĩ ũgethe. Enda ununue. No kĩndũ gĩatigirwo nĩ mũciari ti kĩa mũndũ ũmwe. Na tũkagayana equally. No akorirwo nĩ atigire mũgambo. Akiuga ĩka citũ endi ndatigĩra Kamau. Aca na agĩkorwo nĩ mũgũnda wa family rĩ, angorwo nĩ aragũtigĩra waku agũtinĩrie tene atanakua. Atanakua na akũgarũrĩre. Ĩĩ na taitũ ĩkorwo. No aikũrũka thĩ. Nĩ witũ ithuothe. Nĩ gĩthaka kĩu nĩ gitũ ithuothe. Kĩhũranwo ndarĩ. Na gũtirĩ mwana No ũrĩa mũkũrũ arĩhe survey. Kau nĩ kega. Kau nĩ kega. No Aya, tũthiĩ page rĩ, ũrĩa mũkũrũ arĩhe survey. Tondũ survey ndũ nĩ egũka gwatũra. Rũgama karatathi namba cia matunda maya ciha ma avocado gwatuka ndĩrĩ kuo na Pro Box. Rũgama namba 34. Page 34 not cia avocado nĩ ngathĩti ĩno ĩngĩ. Ũngĩkarũgamĩrĩra mũndũ rũni. Rĩu ndũkanetigĩre kũndũgamĩrĩra rũni Njoroge. Ũngĩkarũgamĩrĩra mũndũ rũni gũcoke gũtuĩke atĩ tareke thome na gĩthũngũ taũre. A financial lender mũndũ ũrĩa ũkombithagia mbia cannot go for a loan guarantor ndangĩgũkora ĩkorwo nĩwe guarantor after auctioning assets of the principal borrower. Mangĩamba kwendia indo cia mũndũ ũrĩa wakombete mambe mendie indo cia kwĩrĩha thirĩ wao ciage kũigana and failing to recover the outstanding debt. Haya reke ndarĩrie mwĩroreri wega ta thikĩrĩria haha watho ũngĩrũgamĩrĩra mũndũ agĩkomba mbia wamũrũgamĩrĩra harĩ kĩrĩa aneanaga gĩta collateral. Atĩ ta rĩu niĩ ingĩkaremwo nĩ kũrĩha rĩ nĩ ngari ĩno yakwa ĩkoywo. Angĩkorwo nĩ rwarĩ rwa mirioni ĩmwe ngari yendio 500,000 rĩ moke mendie bengi kana mũndũ ũrĩa ũkombithĩtie mũndũ ũcio warũgamĩrĩire oke endie ngari ĩyo na njĩra ya auction ciage kũigana rĩ ndũngĩkinyĩrwo we wĩ guarantor atĩ nĩgetha ũihũrĩrĩrie harĩa haratigarĩte. Hapana. Nĩ ndanyita rĩu nĩkĩo ngwendaga ndarĩrie ũguo nĩgetha mwĩroreri anyite wega twaiga atĩa. Rĩu nĩ ũraigire ũhoro ũcio. Nĩ jaji ũgwĩtwo Abigail Mshila nĩwe ũratuire itua rĩu arauga gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ kũgĩra guarantor na tayari nĩ ũhutĩtie kanyamũ kau ka mũndũ ũrĩa wakombete. Ka ũrĩa wakombete. Ani ũrĩa wakombeire. Koguo nĩ ũtige kũhutia harĩa ũgĩkore guarantor. Either ũngore ndĩ guarantor kana ũtige kwendia ngari ya mũndũ ũrĩa wakombete. No ũngĩhutia tu ona thimũ yake ũmĩendie kana kanyamũ nako ũhutie niĩ ndĩ ta guarantor ndwagĩrĩirwo kũngora. Ũiganĩre ũguo. Ũiganĩre na kĩu woya. Kau nĩ kega ĩ. Nĩkĩ ona nĩ kangenia mũno. Ũcio nĩ watho mwega mũno. Nĩ kaũndũ gekũngenia mũno na kau karehwo nĩ andũ maretwo rĩrĩ Home Africa. Nĩ gũthiaga atĩrĩ Kamau. Wakombera mũndũ mbeca rĩ nĩ ũrĩa mekaga agũkombera 100,000 rĩngĩ gĩciarĩte igoka 150 kana merĩ agoka agakora wĩna gakari gakendio 150 nĩgetha kendangio na ihenya ona ngari ya mirioni ĩmwe kendio 150 nĩ andũ macorete nao ici ingĩ cia igũrũ rĩ cikagĩrwo cikagĩrwo kwĩ guarantors. Guarantor ũkerwo atĩrĩrĩ Nĩ warũgamĩrĩire ng'ania nena thirĩ witũ. Nĩwe ũkũihũrĩrĩria. One. Na ũgakora mũndũ ũrĩa wenderio kĩndũ kĩu kĩrĩa kĩrendetio rĩ. Na ũhoro wa Kamau ũhoro wa thirĩ nĩ ũhoro ũgiĩte andũ aingĩ mũno. Nĩ andũ aingĩ mũno maratũrĩra thaa ici makĩrĩraga. Ĩni nĩ mathirĩ. Amwe nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra mũndũ na arũgamagĩrĩra mũndũ. Haya nawe rĩngĩ wakombete wĩcirĩtie maũndũ maku nĩ megũthiĩ wega. Magĩthiĩ makĩhĩngĩcana. Rĩu andũ arĩa makũgarantĩte monaga tarĩ kwenda wendaga kũmatunya. Na tiguo. Kũrĩ angĩ mataimaga ta rĩu Kamau no noguo twĩ naye gũkũ. Ngamenya ndĩrathiĩ kawĩra handũ. Ngamenya ndĩrathiĩ kawĩra handũ rĩ. Koguo nĩ ngũtiga gĩkara na ihenya. Ũgatũkomba. Aca, ngakwĩra ũndũgamĩrĩre sacco. Ũgacoka hĩndĩ ĩyo kumbe nĩ wĩtĩirwo wĩra. Nginya ndĩramenya ndĩrenda gwĩka atĩa? Kuma gũkũ. Nĩ kwĩharĩria ndĩreharĩria gũthiĩ. Ngakũ guarantee mirioni 5. Ũgathiĩ na ciakwa? Ĩni. Tũngĩgwatha na mauco. Niĩ no njĩre mũndũ ũkĩenda kũrũgamĩrĩrwo rũni either rwa sacco kana rũngĩ, mũndũ ũcio ambe ũmenye kana nĩ ũmũĩ. Mũithĩranĩtie ngoro nginya ha. Ambe weherie ũhoro wa colleagues. Kamau colleagues nĩ colleagues. Arata nĩ arata. Tondũ ũmenye ũngĩũra rĩ ta rĩu gũkũ na nĩ kwĩ mũndũ ũtoĩ kũrĩa ũikaraga. Na mũikarĩte nake gũkũ mĩaka 20. Ona nĩ kwĩ mũndũ ũtoĩ kũrĩa njikaraga na tũikarĩte nake mĩaka 8. Rĩu ti mwaka wa 8. So ũrata nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũĩ harĩa njikaraga, nĩ ũĩ harĩa ũngĩnduta, nĩ ũĩ atĩ ona ingĩkwĩra ndĩrenda gũkomba kĩna rĩ, he gaburoti ũĩ ndĩ handũ, kana he kanyamũ ũĩ ndĩ kangĩ. No rĩu ũroka ũkera mũndũ aroka na gabomu, nĩ ũĩ mateng'eraga na gabomu. Ũiyũrĩtie. Na agakwĩra nĩ 100,000, ũkona ti nyingĩ, kana nĩ 50,000 ũkona ti nyingĩ. No nĩ kwĩra acokeke atĩa? Athiĩ. Ũgĩkũrũgamĩrĩra mũndũ ndiga nĩ ũru. No ambe ũrore kana mũndũ ũcio nĩ mũiguanĩte. Na ũmenye we warũgamĩrĩra mũndũ ũcio angĩkoima athiĩ nĩwe ũkarengwo mbia icio. Nĩwe ũgĩragwo. No na ithuĩ tũgĩkomba twakamba kwĩyũria atĩrĩrĩ, no nginya. Is it necessary? No ũndũ ũcio no weterere. Tondũ tarĩu ona wanona mũndũ by the way, na twarie ma, nake tũgerie tũgacanũranaga kũmwe na kũmwe. Rĩu mũndũ arakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũgombere twendi nyanjie gabiacara. Katangĩanjia na 5. One. Na nĩ biacara ĩno ĩrĩkũ ĩno arenda kwanjia na twendi? Ngiri twendi nĩ nyingĩ tondũ ici irabatara ona ndũngĩburiza, ona ndũngĩ M-Shwari. Nĩ nyingĩ, nĩ kũraringana ũkorwo na credit worth nĩgetha ũthiĩ na ũhote kuona mbeca icio nginya kuma kwĩ andũ arĩa makombithagia. Na ũkarora mũno wakomba ciakĩ na nĩkĩ. Nĩ hĩndĩ twakombire mbia. Tuonire ruo. Ũndũ wekire nacio? Kũu. Kũu. Kacitathirĩire ngara. Ndĩrerirwo nĩ na ndwageithio nĩ Maina urban planner. Ndĩrerirwo planner ndageithĩka. Ndĩrerirwo atĩrĩrĩ, ndĩrerirwo ũgĩgakorwo ũrenda kũgũra kĩndũ gĩa ciringi 100,000, ndũkanakombe 110. Komba igana. Na kaũndũ kau ũgũthiĩte gũbanga ũthiĩ ũge ũtigĩrĩre kĩrĩa ũgũthiĩte ngo nĩ kĩndũ ũkũgũraga, ngo nĩ kamacini ũkũgũraga kana nĩ kĩ ũkũgũraga, ũtigĩrĩre nĩ wagũra, ũtigwo ũtarĩ kĩndũ. No nduka no ruo na mũndũ atĩ arenda kĩndũ nĩ kĩa 200,000 akomba 3. Rĩrĩ igana arĩikagia igũrũ rĩothe. Reke ngwĩre, niĩ ndiũĩ thirĩ thirĩ anga nĩ torĩ maroho mo. Thirĩ. Thirĩ nĩ wĩ kĩũndũ. Na mũthenya ũrĩa wakomba mbia, ũngĩaga gũcihũthĩra gũtiagaga kĩũndũ gĩgũka hwaĩ-inĩ ũcio, gĩcikue hakuhĩ ciothe. Thirĩ, thirĩ chani, thirĩ njoro. Ũngĩhota kũũrĩra thirĩ. Nĩguo wega. No na thirĩ, mũrimũ na cira. Maũndũ mau matatũ. Thirĩ, mũrimũ na cira. Kĩndũ kĩrĩa ũngĩhota kũũrĩra hau gĩtarĩ moko-inĩ maku rĩ, nĩ cira na thirĩ. Mũrimũ ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Ona cira no ũgũkore. Haya, cira wa gũkorwo rĩ, kaingĩ angĩkorwo ndũhĩtĩtie rĩ, no no ũgathira. No ũndũ wĩkĩte, kana kĩũndũ wĩkĩte kĩũru, nĩ ta gathagiri, ũranjĩrĩka gakorwo ge gathagirie. Ĩ, kwagĩrwo thagiri mũtwe. Tũgũcokeria na ngathĩti ya The Standard. Ĩrauga kĩrĩa avocado nĩ rĩkuagwo na Probox. Ngari icio cikue indo ingĩ. No ti itunda rĩu. Nĩ mũtugo mũũru wa kũhũrĩra mũndũ thimũ, ũkamwĩra agĩthiĩ gĩcagi kĩgima. Atĩ ona geithia ng'ania haha, geithia ng'ania haha, ona ng'ania tauma indo. Tondũ kaũndũ kau ndanakona kana geithia ng'ania ne haha, ona mũndũ tũgũkwĩra kana mũndũ tũkwaragia nake kana mũndũ tũgũgũcukaga nake, ta geithia mũndũ ũyũ. Rĩu rĩ ndanakwĩra nginya nũ, ũramba kũmũria nĩ njĩra Mũkĩrĩkia na ũcio rĩ, ũcio nake akwĩra ona ng'ania haha ĩ, ta It's okay, no mũgeithie. problem, no rĩu ũrĩa yũkaga ndũkwĩharĩirie. But yeah, you are not idle. Ona no mũndũ Ndũgũikaire thĩ wetereire thimũ cia gĩcagi kĩgima. Nĩ tũthiĩ tũge. No, no maũndũ nĩ wega tũkamaragia. Wagĩrĩire gwĩka atĩrĩrĩ, kũhũrĩra mũndũ atĩrĩrĩ, ũkamwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, ũkanitext ũkanjĩra atĩrĩrĩ, ha ndĩna mũndũ ĩ, tondũ reke ngwĩre, niĩ ona niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, he mũndũ ũngĩkũhũrĩra thimũ, wamũhũrĩra mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ gabiacara ekwendaga gũtae, na gabiacara kaingĩrane nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩau. Koguo tũtingĩenda mũndũ ũcio age gabiacara nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake korwo nĩ mũndũ njũyaine. No andũ acio rĩ, nĩ akwandĩkĩre ga text ya kũũria atĩrĩrĩ, ndĩna andũ me haha ĩ, na ndĩ kĩna na kĩna na kĩna na kĩna ga text gũcokia ũru kwanja ũmũhũrĩre. Ũngĩgakũhũrĩra thimũ ĩ, ekĩrĩte loud speaker na ndarakwĩra. Ũguo nĩ ũru. Njoroge wa Gĩthĩnji, ũhoro waku nĩwe. Hĩndĩ ĩyo ĩkĩrĩtwo loud speaker harĩa Gĩthĩga. No retreat. No retreat nĩguo Raila arauga. Raila Odinga arauga mĩrũrũngano ĩno ya mũthenya, nĩ ngathĩti ya The Standard ĩraiga ũguo. Mĩrũrũngano ĩno ya mũthenya wa ira, ya Jumatatũ ya ira, kũringana nao ĩrarĩ successful na nĩ ĩgũthiĩ na mbere. Kũringana na nao. Nĩwe ũyũ mũkuona arĩ itũra rĩa Mathare haha mbica-inĩ gũkũ Nairobi. Ehumbĩte nguo cia rangi wa gaki. Iria tuona mũndũ ũngĩ warĩ speaker wa kũrĩa Naikuru nacio. Ĩta ũcio? Ĩĩ, nĩcio Kairũ mheshimiwa nake ehumbĩte. Ona no ũcio ndĩronire mheshimiwa Kĩoni ehumbĩte. Kĩoni ararĩ na cita ici? Ĩĩ, nĩ ndĩramuona na nguo ta icio na Eugene wa Marũa. Ĩĩ, anga ona ira. Ĩĩ, na cikandĩkwo haha marĩtwa mao. Rĩu nĩ marakĩrũrũnganire, nĩ tũthiĩ page 2 no mbica tũrakĩona. Mũrũrũngano, barabara ĩno. Rakanda ya rũkia kanyamu. Barabara ĩno tũhũthĩraga tũgĩũka. Ta thiĩ page 3, ta reke tuonie mbica ĩ page 3. Yarũkia kanyamũ karĩa ga parking. Kanyamũ karĩa Karĩa tũrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩtwo bara. No kai andũ me hinyai. Nĩ kanyamũ gaka gekomũ mũno. Gako kauma gekũinaina gata igego. Gaka no kũgucia. Ndona kena cuma harĩa thĩ. Ndona nĩ cuma. Na thĩinĩ ĩkoroga. Rĩu ihiga rĩrĩ rĩngĩgwĩra mũndũ rĩ. Nĩ ũhoro mũũru. Haya, ĩno nĩ mbica ĩngĩ. Mbica ĩno ya mũndũ wĩna mĩwani mũnyite rĩ, nĩ ũramuona? Ĩĩ, ũyũ etagwo Stewart Mazayo. Na nĩ ya trend mũno kũrĩa mitandao-inĩ mũthenya wa ira. Nĩ senator wa Kilifi. Rĩu ndegũkĩaka mũno nayo. Kũrĩa kwa ndegũkĩoneka njamba mũno. Anyitĩtwo ũguo ndarĩraga andũ. Nĩ muona ndarĩ Nairobi na ngĩnyitwo. Nĩ ũndũ wanyu. Haya, nona haha tũkagĩra. Barabara ĩno tũkagĩra tũgĩũka gũkũ. Procession. Kana Nona Nyerere. Rori ĩno ndĩramĩkorire ngĩũka. Ira Ĩno rũcinĩ. rũcinĩ. Ĩrarĩ hau. Nyerere Road. Nyerere Road. Na borithi nĩ ndĩramonire. Ũguo marĩ. No rĩu niĩ ndakinyire hau manjĩra Kamau hĩtũka. Nĩ ũigua nĩ ũracokithirie. Ndĩrerirwo hĩtũke, no ti kũhĩtũkĩra haha. Ndĩronire bara ĩrĩa ngũhũthĩra. No rĩu haha ca. Niĩ Tondũ ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa ũngĩ access nayo State House. Niĩ twĩ ndũgũ na borithi Njoroge. Niĩ manjĩrire wakang'ethe hĩtũka, hĩtũka, hĩtũka. Good. Aya niĩ twĩ ndũgũ nĩ ndĩmenda, nĩ maruta wĩra wao. Haya, nĩwona Hau thĩ. mũkawa wĩ kũrĩa Gĩthumo ũrathũkangirio. Wĩtagwo Sarova Imperial. Ũretwo Imperial. Naguo ũrahũrirwo na mahiga. Mbica ĩyo ĩngĩ nĩ twana tũkiuma cukuru. Ĩhĩ, nĩ aciari maramagĩrĩte. Kũrĩa thukuru ya gũkũ Heshima Road, Heshima Road. Heshima Road Primary School in Nairobi. Tondũ rĩu rĩ, kaba wĩna mwana waku hau ũmuonage. Tara andũ me haha ũrĩa matemete ihenya. Na ndiramenya nĩ ũrĩa rĩrĩa gũkũ gũkagwo na tũratũ twa open. Nona he mũndũ wĩkĩrĩte tũratũ twa open harĩa? Gũkũ kwendaga raba. Gũkũ nĩ gũkĩre raba. Nĩ raba tondũ gũtitimũranagwo. Na ũyũ nĩ mũtitimũrano, atĩrĩrĩ. Ũrĩa ũnjĩraga. Ũyũ nĩ mũtitimũrano ũrĩa Mankuci akũmenya. Wa mbwe. We, kaga, atĩrĩrĩ, Rĩu ũyũ nĩ ũyũ wa-, ũyũ mũtumia ĩ kana nĩ mũndũrũme? Ũyũ woete magũrũ igũrũ. Ũrĩkũ? Haha kĩanda biũ rĩ, page 2 kĩanda biũ, ũyũ woete kĩbaũ kĩandĩkĩtwo Azimio say no to high cost of living rĩ. Nena mbura rĩ. No muona? Rĩu ũyũ nĩ mũtumia ĩ kana nĩ mũndũrũme? Ayo anga nĩ mũndũrũme. Ĩ nĩ tondũ ona mbaru nĩ ironeka gũkũ ciyũire. No nĩ ekĩra mbura. Kana ĩno tiyo Ekĩrĩte ĩtagwo mbura ya kĩno kana nĩ gũtunya atunyire mũndũ. Ĩno githĩ tiyo ĩtagwo mbura, kana nĩ cindiria? Reke tuone mbica ĩyo wone, ũyũ nĩ mũndũrũme. Ĩkegucio wega tuonio, Ũyũ nĩ tondũ nĩ mũndũrũme. ndarigwo ũyũ nĩ Nĩ mũndũrũme. Nĩ mũndũrũme. Nĩ mũndũrũme? Tondũ no ndigwo mũtumia angĩũka atĩa. Ũyũ nĩ mũndũrũme. Haiya. Ũyũ akĩrĩ mũndũrũme. Ithuĩ ndĩrona ũyũ nĩ mũndũrũme, nĩ mbura ĩkĩrĩte. Ũcio wete moko igũrũ akuĩte kĩbaũ kĩa Azimio nĩ mũndũrũme agekĩra mbura. Tokorwo akĩũria girlfriend kana ya mũtumia agĩkiuga egũka maandamano nayo. Na amĩirie o kũu. Thĩinĩ ũguo marathiaga magĩbunjaga kũndũ. Rĩu kũrĩa rũgongo nakuo nĩwona ũrĩa matitimũrwo kũrĩa kwĩ ndogo. Ũrĩa, ĩrĩa nĩ ngari ya Raila Odinga. Yaikĩrio tear gas. Ĩ mũingĩ ũyũ ũrona haha watitimũrwo. Rora, rora mũndũ wĩ haha woete magũrũ igũrũ. Rĩu ũcio arenda kuga, kũu no kũ demonstrate. Nĩ maandamano. Maandamano me maũndũ maingĩ. Kwĩ ũhuha vuvuzela, kwĩ wĩtugutanagia bara. Kwĩ ugaga mbu. Kwĩ maandamano-inĩ kwĩ maũndũ maingĩ. Ona ndĩgũ kũu ũrarĩ nũi. Nĩ ũrakorwo handũ hena maandamano ndĩthĩ ng'a mũndũ ndĩthĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ ũkarigwo ndĩthĩ ĩrokania hana akĩrĩ mwago wa maandamano ti gwĩkĩra maandamano sama rĩu rĩ wakĩandamana agũkĩte kwandamana ndĩthĩ ndĩthĩ ng'a ndĩthĩ nĩ kuga ndũrĩ ona kĩ nũi njaga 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 nga ndũrĩ na nguo ciothe he njaga he nũi na he ndĩthĩ ũcio ararĩ ndĩthĩ ararĩ araikarĩire rami araikarĩire rami na akahaica nginya ngari cia borithi igũrũ page 7 rĩ Raila nĩ athakĩra borithi na andĩki a mohoro tondũ tũroyanĩte tũgathiĩ gwake Karen tũreciragia nĩ kuo rĩ harĩa Kerarapon andũ magĩtinda hau ĩ matinda hau na kamera ĩ ti kuo ararĩ thaa 7 nĩguo tũramenyire haha Serena ona borithi mararĩ na hau ti kuo ararĩ rĩu ngai hau ona ithuĩ nĩ tweka atĩ andĩki a mohoro nĩ tũrarigirwo hau nĩ atũkungia wara na twĩtuaga nĩ tũĩ maũndũ hau tũtinamenya hau rĩ hau kau nĩ karatũhĩtũkire kau nĩ gatũhĩtũka tũramenya Serena tũngĩratindĩtie kamera hau live kau nĩ gatũhĩtũka page 8 nĩ Deputy President Rigathi Gachagua ira aracemanĩtie na andũ a NDI NDI nĩ rĩrĩ nĩ National Democratic Institute maragĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa thayũ na Deputy President Rigathi wa Gachagua araigire mbeca iria ciora nyingĩ nĩ ciora nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa maandamano maya na akaiga kũringana nake what these people are doing is not good because the traders in Nairobi's Central Business District lost 2 billion by noon. Icio nĩ cia mũthenya mũgima by thaa 6 rĩ nĩ ũndũ wa andũ ta arĩa mathiaga wĩra Gĩkomba arĩa mathiaga kũrĩa Nyamakĩma kũrĩa Luthuri kũrĩa nonai Kirogoni kũu guothe nĩ wakorwo makinyĩtie mbeca iria ciakiurĩtaga matũra mau nĩ tũraria ũhoro wa 2 billion na nĩ nginya by thaa 8 thaa 6 yani kĩũria ndaigua gĩoka meciria-inĩ makwa ĩ ndikana nĩ wega njũrie kana ũria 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 tondũ nĩ twate bilioni 2 mũthenya wa ira rĩ na andũ a Azimio marauga ona Jumatatũ ĩno ĩngĩ no mageka maandamano rĩ rĩu tũte bilioni ingĩ 2 Jumatatũ ĩno ĩngĩ rĩ yes neyo ĩngĩ neyo ĩngĩ to marauga Jumatatũ rĩ mwena wa thirikari guo ũreka atĩa nĩgetha bilioni ici 2 itige kũũra no kĩũria ndeyũria kĩũria kĩega mũno tũthiĩ page 10 kĩndũ kĩũria kĩega mũno kama no kĩũria niĩ ndeyũria page 10 to gũkũ kũrarĩ na maandamano maandamano mararĩ mabũrũri mana ma Afrika nĩ kũ na kũ kũrarĩ na South Africa Nigeria na Tunisia na nĩ wega kũhe andũ in context South Africa maranegena nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ungumania ũrĩa ũkoretwo bũrũri-inĩ kwao na maranegenia president ũkoretwo gĩtĩ-inĩ kwa kuma 2018 nĩwanyita ũgwĩtwo Ramaphosa Tunisia nakuo rĩ maranegena tondũ president ũrĩa ũrokire kuo ũretwo etagwo atĩa atuĩkĩte kĩrĩa atuĩkĩte koigi ũterwo nĩ dictator atĩ kuma okanjĩtie gũcenjia nginya mawatho rĩu andũ a Tunisia nĩ arakaru nĩo mamũthurire na ũririkana Tunisia nĩkuo kwambĩtie Arab Rising etagwo Arab Rising Arab Rising yanjĩrĩirie kũu etagwo Ben etagwo kĩ etagwo Ben Ali na athanĩte mĩaka mĩingĩ kaumire kũu gagĩthiĩ Libya karũhuho kau gakĩhurutana akĩeheria mũrata waku Hosni Mubarak ndarĩ mũrata wakwa mũndũ ũcio wa Egypt akĩka atĩ gakĩmũgũithia gakĩmũgũithia gakĩhurutana nĩ kahutire nginya Libya Libya kĩrĩ kuo Gaddafi akĩrĩ ho Gaddafi areherera kĩhinda kĩu Gaddafi nĩ warĩ mũrata wakwa na Algeria nĩ karemire Algeria gwĩ president ũikarĩte kuo mũno nake tũire kũu ta ihiga etagwo atĩa president ũcio nĩngũririkana ndarikana rĩtwa nĩ ngũkwĩra but either way rĩu nona rĩu nakuo Nigeria rĩ nĩ marekire gĩthurano na ngwĩciria nĩ maracokire mareka gĩthurano kĩa kumetikaga gĩthurano gĩa president rĩ gĩtikagwo mũthenya ũmwe na kĩa magavana na aya angĩ tondũ gĩa president mathura Bola Tinubu Tinubu athurwo mũndũ ũrĩa macirana nake wetagwo Obi na ũcio ũngĩ etagwo Atiku Atiku rĩ na Obi rĩ nĩ maregete maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu na nĩo maraigaga kũgĩa na mĩrũrũngano haya South Africa rĩ Julius Malema ndakoretwo agĩkenio nĩ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtabania maũndũ mayo ririkana nĩ gwakoragwo nĩ kweragwo maũndũ megiĩ ũhoro wa ungumania mũnene mũno wekĩkire hĩndĩ ya president tiga rĩu Cyril ũrĩa wetagwo Zoom etagwo Zuma, Jacob Zuma, JZ, Jacob Zuma. Na nĩ ohirwo. Nĩ aikirio thĩinĩ mwaka na nuthu. Agĩcoka akĩwoima. Rĩu to kũu nginya London kũrarĩ na maandamano kidogo. London morani yake. Nĩ kũrarĩ na protest against illegal migrants. Kwĩna immigrants, kwĩna bill. Kwĩna bill ĩrarehetwo kana mũswada wa watho ũrarehetwo kũu London. Haya ningĩ to kũu. Andũ mararegana naguo wĩgiĩ ũhoro wa ageni. Kũrĩa bũrũri-inĩ wa Faranja, President wa gwĩtwo Emmanuel Macron onake nĩ akorete hatĩka-inĩ. O ũndũ wĩgiĩ mĩtaratara ya watho ĩmwe akoretwo akĩhĩtũkia. No ũririkane Macron nĩ kwehererai, ekũrina mĩaka yake 8. Eherere. Haya tũthi page 15. Yes. Nguhe ndeto cia rĩrĩ, cia itunda rĩrĩ rĩretwo avocado. Itunda rĩna mbeca ma, na itunda rĩteithĩtie andũ aingĩ mũno. Itunda rĩrĩ rĩa avocado rĩrorete gũtuo. Nĩ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩtuagwo. Yes. Na marũa ma kũrĩtua maheanagwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Agricultural Food Authority. AFA. AFA. Nĩwe ugaga rĩu tuai kana rĩu tigai gũtua. He hĩndĩ nĩ ũndũ wa gũtuĩra ngĩa na gũikarania na andũ aya matuaga makorobia rĩ. Ta rĩu rĩa buete rĩtarĩ ikũrũ rĩtagwo mũraru. Nona rĩrĩa ke ngirini karĩa kanyoroku gatarĩ karanjia kũruta tũthundo wega gwĩka atĩ. Rĩtagwo mũraru nĩ Gĩkũyũ. Ndũgeterere no nginya rĩkinye harĩa rĩagĩrĩire ũndũ atĩ nĩ rĩgũkorwo rĩtĩkĩrĩtĩkĩte na kũrĩa kĩrĩa gĩkagwo atĩa mabũrũri ma nanja. Kwanjia mweri 24 mweri ũyũ tũrĩ nginya mweri wa 11 nĩ ihinda rĩa gũtua makorobia. Mĩeri 7. Hakuhĩ 8. Nĩ gũkorwo nĩ ihinda rĩa gũtua magethagwo hĩndĩ ĩyo. Nĩ maretĩtwo andũ a makorobia na mũno mũno agents nĩ maretĩtwo kũrĩa Kandara headquarters cia Karo. Na maretĩtwo mũcemanio nĩ AFA na Horticulture Crops Directorate HCD. Marĩrio rĩ tondũ hena mawatho meho mararehwo mohoro wa mũtuĩre mũkuĩre wa itunda rĩrĩ. Marerwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo we ũthiaga kũrĩa mĩgũnda-inĩ ũkoya itunda rĩa avocado, we ndũkĩrĩ marketing agent. Itunda rĩu ũkarĩkĩra mabox ma plastic. Mata makĩrĩti ũguo, makĩrĩti ma plastic. No rĩgacoka rĩgabangwo wega rori-inĩ, not bundling them in pickups and probox vehicles. Ndũgathiĩ maikĩtio oro ũguo tarĩ tarĩ kĩndũ gĩgũteo. Itunda rĩrĩ rĩathiĩ Rũraya nĩ thahabu. Rĩathiĩ na gũkũ mabũrũri ma Arabu nĩ thahabu. Nĩ rĩgĩtuo. Nĩ mathimaga na kĩ? Guoko haha part ĩno ya guoko. Nĩ mamenyaga rĩrĩa rĩkinyu na rĩrĩa rĩtarĩ ikinyu. Arabu nĩ rĩtuagwo na kanyamũ na kamũkori. Kamũkori gaka nĩko kagiragia rĩthũke tondũ rĩmwe rĩtikoragwo rĩikũrũ rĩthiaga rĩgĩkũraga. Rĩkũragĩra njĩra. Although ndwagĩrĩire kũrĩtua ũguo kũringana na mawatho, no na kwĩna mawatho merũ maroka. Rĩu rĩtuaga rĩakũra. Haya. Mũndũ ũgwĩtwo Avocado Marketing Agents Chairman Joseph Mukuria. Mukuria no nyende kũmuona. Arauga atĩrĩrĩ, no tũmwethe, no tũheo namba ciake. Mũndũ ũngĩkorwo na namba ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Joseph Mukuria no nyende kũmwĩta. Akoiga atĩrĩrĩ, tũtirarega kũrũmĩrĩra mawatho macio mũratwĩra, but give us time to organize ourselves. Maheo ihinda mebange. Nĩ mawatho maheo merũ. Nĩ maũndũ moka ma mũkuĩre wa itunda. Rĩtige gũikio tarĩ kĩrĩa, tondũ ona kũrikani ũguo nĩ kũrĩatũra, nĩ kũrĩthũkia. Itunda rĩu nĩ nĩ thahabu itũ ya Kenya tũraheirwo nĩ Ngai ũguo tũhũ. Rĩngĩ kuo ũru rĩ. Rĩeruha ũmenye nĩ rĩgabutha hau hahĩnyĩtwo. Na nona nĩ rĩgũthũkia mangĩ na rĩteo. Na mũgũri kũrĩa Rũraya International Market rĩ, nĩ arakaya ũhoro wa quality of the Kenyan avocado. Which should not be compromised. Ũhoro ũcio twaheo nĩ Sarah Ndegwa, official wa HCD. Na tũrerwo atĩrĩrĩ, na ndiramenya ũrĩa tũgwĩka haha haha ithe Deputy President ndaigire nĩ ũrarora maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩmi. Nĩguo tũtuĩke nĩ ũkũrora ũhoro wa ũrĩmi indo ici ci cash crops, tondũ ĩno nĩ cash crop. Tũrerwo atĩrĩrĩ, Uganda and Tanzania are set to overtake Kenya in production due to intensive planting of the avocado trees. Itunda rĩu nĩ rĩhandĩtwo mũno Tanzania na Uganda na nĩ megũtũhĩtũka. No nginya thirikari haha ĩke atĩa ĩteithĩrĩrie a Kenya. Aya, igua. Kĩrĩti kĩrĩa kĩmwe rĩ, kĩagĩrĩirwo gũkua matunda 80 nginya matunda 100 kũringana na ũrĩa itunda rĩigana. Okay. Twakorwo nĩ tũnini nĩ 100. Makorwo nĩ matunda manene nĩ 80. Tondũ mũrakĩra kĩrĩti matunda 100 makahihinyana. Nĩ ndona ta rori ĩno matunda ma ũrĩa maikĩtio no menya ũũ nĩ ũru. Rĩu marĩkĩragwo rĩu matirĩkĩragwo gũkindĩrĩrio ũũ, marĩkĩragwo na katoni. Itunda rĩa avocado ti mũthanga. Nona tũrũmaga mũthanga rĩu tũgĩikagia rori. Kana kagoto. Ta rora ona ũngĩkarora supermarket cia rũraya ũrĩa gakoragwo gapakĩtwo wega. Kanyamũ kega. Katunda kega. Ta tũ grapes. Yes. Ona nginya tũ grapes. Ona ũrĩa tũpakagwo. Mũtingĩhota gwĩka ũguo? No tũhote. Packaging ya itunda rĩrĩ. We can. Katoni rĩkiuma mũgũnda harĩ ũguo handũ. Rĩu rĩ mũheo kĩrathimo nĩ Ngai kĩndũ kĩega, mũcoke mũgĩkue tarĩ kĩgĩgĩ. Na nĩguo itunda rĩa gwitũ kũratuĩka rĩna quality njega gũkĩra ma mangĩ. No rĩu rĩ nĩrĩramenwo tondũ wa mũkuĩre. Yes. Atĩ ũrona mũndũ Njoroge wa Gĩthĩnji akũruta matunda ta maya kandara agoka kũmathambĩria rũĩ rũrũ rwa Ngurogoni. No nginya tũcenjie quality. Yeah. Ũmenye we kũrĩa gĩcagi angĩkorwo ũrĩa itunda rĩrĩ na kanyũi, he mũndũ ũngĩ ũtangĩrĩa ũguo. Ndũkae gwĩciria atĩ ũrĩa ũikaraga nĩguo arĩa angĩ maikaraga. Nĩguo. Ĩtiguo? He mũndũ ũtangĩrĩa itunda onete turĩ na kawũirũ handũ. Yes. He mũndũ ĩtarĩ na karoro. Yes. He mũndũ ũtangĩrĩa nyama aiguĩte ĩkĩnunga ndogo. Na nĩyo ĩhĩhirie. Augaga mbũri ng'imete ĩyo. Ndangĩenda kũigua ndogo ĩkĩnunga nyama-inĩ yake he ũrĩa ĩcinagwo. Yeah. Na ndũngiuga atĩ nĩ mwĩtĩi, nĩguo ikaraga. Nĩ wendi wake. Rĩu tũrerwo matunda maya tũmapaki wega, tũtige gũpaki tarĩ kĩndũ gĩa gũte. He kiugo wagweta. Yes, Nĩ kũrĩ gatagatĩ ka mwĩtĩo na mũrũgamo. Nĩ mũrũgamo wa mũndũ. Yes. Yeah. Tũtiuga nĩ gwĩtĩĩa kwenda ndogo, nĩ mũrũgamo wake. Mũrũgamo wake. Ta rĩu niĩ ingĩthiĩ handũ mũkawa kana harĩa hangĩ, ngore metha ti hure, nĩ gũthiĩ thiaga. No ũcio nĩ mũrũgamo waku. Kũhura metha. Nĩ ũcio nĩ mũrũgamo waku. Yes. Ti ũrĩa wakwa kũikarĩra gĩtĩ na thuti ĩno ĩgĩe rũkũngũ. Gĩtĩ nĩ kĩhuro na metha ĩhurwo. Akorwo ti hure niĩ ngethiĩ. Yes. Rĩu rĩ no nginya twĩtĩkĩre rĩrĩ. Arabu harĩa na ithuĩ rĩu thaa ici tũrete middle class bũrũri ũyũ. Yes. Angorwo nĩ ikorobia rĩgakuo wega. Yes, nĩ kĩndũ gĩa kũrĩa. Nĩ kũhaka gwĩkĩrwo kĩrori gĩgũkuĩte bado thumu wa ng'ombe. Probox ici ciokire gũkũ rĩ, itiga gũkua matunda maya. Probox yatuĩkire. Say transporting avocado would require a truck as opposed to a Probox. Tondũ Probox ĩrakua kĩrĩa ithathatũ, ngiri ithathatũ. Nĩ tũitagĩrĩrwo gũkũ thutha. Nĩ tũitagĩrĩrwo buti. Na rĩagĩrĩirwo gwĩkĩrwo kĩrĩti. Rĩu Probox ĩyo rĩ, ona ũngĩhingũra buti yayo rĩ, maitĩkaga mothe bara. Mamwe nginya nĩ magũire haha. Rĩkiuma mũgũnda, rĩkiuma mũciĩ kũrĩa rĩroima, itunda rĩu rĩkoima rĩ well packed. Nĩgetha ona anake mone wĩra wa kũmapaki. Haya, nĩgetha mwendia wa tũnyamũ tũu akorwo nĩ gakatoni rĩ, kana ta karĩa gekĩragwo tũtunda tũrĩa twĩtire atĩa? To grapes. To grapes. Tũthabibũ. One tũthabibũ rĩ. Ona tũpaka wega na nĩ tũtheru. Kwanja twĩho twa green. Rĩu ta njĩra ũcemanĩtie na mũndũ ũkũ bara agĩkwĩra grapes, grapes acinyitĩte o igũrũ. Ati mũndũ ũngĩrĩa, gũtirĩ. You see? Waga kũrĩa ũkerwo nĩ ũretĩĩa. Ti gwĩtĩĩa, nda citũ itihanaine. Haya, cemania na mũndũ ũyũ wa matumbĩ. Kwĩ mũndũ ũngĩrĩa matumbĩ mau, kwĩ mũndũ ũngĩrĩa matumbĩ mau nginya kĩnyama, nginya nyama ĩho ĩkoragwo ndigĩte gwĩta kĩnyama. Nyama ĩho ĩhĩhagĩrio harĩa na karũgĩo stage, na nda yake ndĩrĩ ũndũ ĩgeka. No we no ũgerie gũthiĩ kũmĩrĩa. Nda citũ itihanaine. Ndũngĩkinya. No kĩndũ kĩrĩa gĩa bata nĩ ũthe. Nĩ ũtheru, na nĩkĩo tũrerwo tũtherie nginya matunda maya maitũ, tondũ nĩ mega, no ithuĩ nĩ tũramekĩra gĩko. Na nĩ itunda rĩrendeka mũno. Good. Na mũthũngũ kana mũcaina akĩgũra kiugo gũtigwĩte aretĩĩa. Nĩguo aikaraga. Yeah. Arenda riume mũgũnda rĩ itheru. Hau nĩ hega. Ti gũikanio ta nabĩ. Nĩ tũrore ũhoro wa makorobia. Makorobia nĩ mbeca. Ndwageithio nĩ Ngaca wa Njiri iria akanjĩra maandamano ti mega. Maca wa Wairimũ aranjĩra atĩrĩrĩ Kamau. Nĩ hĩndĩ mathiĩte kũhurũkia kĩnyua wa thingira. Na mathiko me kũrĩa Rwambũri Ndĩia. Poleni sana. Family ĩyo ya kĩnyua wa thingira. Poleni sana mũkiumagaria your dad. Nĩndĩrarikana he mũndũ wahũrire kĩnjĩra etagwo ndota yake wĩtagwo Wambui. Poleni sana mũkiumagaria your dad. Dr. Kamau Allan nĩtigeithĩka mũno, nĩ ndona ũrĩa ũrauga nĩ tũkwaranĩria baadaye. Na mũndũ ũngĩ ũranjĩra heanĩra pole ciakwa kũrĩ mbarĩ yothe ya Ng'ang'a, nĩ twĩrĩga gũtigwo nĩ my cousin egwĩtwo Damaris Wangeci, na ũmũthĩ nĩguo tũrahurũkia handũ hetagwo Hanene hakuhĩ na Kenyatta Road Kĩnangobu, nĩ Andimilo Kĩng'oru wa Magumu. Mwanake ũcio nĩ ndamuona. Nĩ wa kũrĩa Magumu. Kũrĩa Kĩnangobu. Atĩrĩrĩ. Tũrĩkĩrie hau nĩgetha Reke thome ĩno yoka. Mheshimiwa Karemba Mweci tũrathiĩ Runyenjes, twĩna time Njoroge. Reke thome ĩno. MCA Karo kuma Murang'a nĩ atũma message. MCA Karo kutoka wapi? Murang'a. Murang'a. Mheshimiwa Karo kuma Kĩgumo Murang'a nĩ atũma message ĩgiĩ ũhoro ũcio twamuramura wa avocado. Arauga atĩa Karo? Arauga our farmers na ngwĩciria gwake Kĩgumo kwĩ Ĩni kũu ona kwenyana kwa my friend witũ Liz Muthoni wa Mbogu akĩrĩ kwa makorobia. Kwa makorobia kũu. Yes. Our farmers do not have any issue. The problem is avocado transportation. Megũkuo atĩa? Megũkuo atĩa? Atĩrĩrĩ, no kwĩciria ndeciria na nĩwe chia wa kamĩtĩ ya ngirigaca kũrĩa county assembly ya Murang'a. Njoroge tũngĩciria mũno rĩ, no tũhote gũthiĩ kwa andũ a maturaga ngari. Ta gũkũ Kenya nĩ kũrĩ Isuzu. Yes. A Toyota Kenya. GM, General Motors, Toyota Kenya nĩ nyingĩ. No tũthiĩ ona Japan. Tũmere ta tũthondekere igakanta ĩ. Na njĩra ĩno na ĩno ĩgagũkuaga avocados. Yes, it can. Ithuĩ wĩra ũcio tũrutĩke. Ta tũthondekere kanta ya gũkua avocados tu. Ta tũthondekere pickup ya gũkuaga avocados tu. Nĩgetha nĩwona tũrĩa matumbĩ maigana? Ndona. Kĩndũ kĩega. Kĩndũ kĩega. Ũndũ ũcio no tuĩke twĩna society, cooperative society, tũngĩnyitana itũra, tũthondekithie ngari itũ ya gũkua kĩ? Makorobia maitũ. Avocado nĩ itige gũkuo ta diaper. Gũikanio na kũu Pro Box-inĩ. Pro Box ti ngari ya gũkua avocados. Yeah. No wageithio nĩ andũ erĩ. Mũthũkĩtie biacara ĩno mũno. No wageithio. Nĩguo biacara ĩno ĩ njega. Na nĩ njega, ndanyita rũgano rũu, ndarũthikĩrĩria wega, nĩkĩo ndakoretwo na mũndũ gũtũhe namba ya mũkũria rĩ. Na mũtugo ũyũ wothe nĩ Gĩkũyũ haha. Gũkũ kwanyu gwa Gĩkũyũ. Kwanja Pro Box yagĩrĩirwo kũgirio gũkaga gũkũ. Aca tingĩmĩgiria tondũ kũrĩ andũ mamiendete. Mathondeke ngari ĩngĩ. Ngari ĩyo githĩ ti kũgũrwo ĩgũragwo. No anga ĩthondekagĩrwo Kenya. Mũndũ wa Japan nĩ erwo rĩu tũrĩ anogu nĩ Pro Box. Thondeka ngari mũthemba ũngĩ. Kũrĩ o mũndũ ĩkenagia. Haya, nĩ wageithio nĩ mũndũ. No ti gũkua ma avocado, nĩ ĩrathũkia biacara. Kũrĩ mũndũ wakũgeithia gwĩtwo Jeremy Damaris arĩ kũrĩa Birmingham, Alabama, USA. Tũcoka twageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ wa Saudia. Mbũrũ wa Saudi Arabia arĩ gũkũ. Tarĩu ũngĩũria Mbũrũ ũhoro wa itunda rĩrĩ. Ũngĩmũũria, ũngĩũria Mbũrũ wa Saudi Arabia ũhoro wa itunda rĩrĩ. Niĩ ngwĩra ici nĩ mbeca thĩ, lakini nyinyi mnaharibu hapa Kandara hapa kwenu. Mũrenda gũtua me methĩ, mwamatua nĩ kũhũrũra. Rĩgacoka rĩgaitĩrĩrwo Pro Box na gũkũ buti. Rĩakinya kũrĩa rĩgacokio. Rĩgacoka Pro Box ĩyo ĩgaikio mbũri na ngũkũ. Nũ ũngĩrĩrĩa? Tũkũrĩkĩrĩria hau nĩ ithaa rĩa thaa igĩrĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa thayũ na wohanĩri o ũndũ ũmwe na gũcaria thayũ wa bũrũri, na tũkona Bishop Thagana wa GOA. Koguo gĩkorwo na kĩũria kana woni kĩgiĩ ũhoro wa thayũ, tutumie nambari yetu ya simu ni 22488. Mheshimiwa Eric Mũcangi Karemba, mũmbunge wa Runyenjes egũkũ studio na gwake nĩ njũĩ nĩ kũrĩmagwo avocados. Nĩwe tũraria nake, nĩwe mũgeni witũ. Cia magathĩti nĩ ciathira. Na kũu nakuo no kũrũria. Ũhoro ũrĩ gũthira nĩ weka atĩa? Ona kũu Runyenje no kũrũria. Nĩguo nĩ kũrũria. Na ndeto irĩ gũthira nĩ ciathira. Rĩu mũtikanjĩre ũhoro wa ũcio nĩ twanina ndeto. Icio nĩ ciathira. Ama namna gani? Ndio mambo tumemaliza. Tunaenda Runyenjes. Yes, na maandamano hiyo ingine ni siku gani? Sijui.